Aikari a itura rĩa Kĩamahũrĩ mwena wa Kieni mamũkĩrĩte mweke wa mwanya wa gũcemania na President Uhuru Kenyatta ũrĩa ũkoretwo arĩ icera-inĩ rĩa gũcemania na atongoria thingira-inĩ wa iregi wa Sagana. Na mũciĩ ũyũ nĩguo President Kenyatta agwatirie thitima ĩrĩa aikari manyoteire mĩaka mĩingĩ. Mwene mũciĩ ũyũ akiuga arona tarĩ kĩama gũcererwo nĩ President na kĩheo gĩa thitima. Athiĩ na mbere nĩ mũnene wa bũrũri gũka gũkũ gwakwa kũraũnji thitima iria itarĩ ndona na ndokire haha 2,000 haha ndokire 2,000 ni gĩkeno kĩrĩa ngenete ndirĩ ndakĩona ndĩrera Ngai thengio nĩ maũndũ marĩa njĩkĩire. Oho aikari aya nĩ mereirwo barabara ya rami ĩrĩa ĩkũgacĩria ũkuui wao. Minister waku no amwathire na minister nĩekĩrĩte barabara ĩno ngathĩti-inĩ. Koguo within the next 2 or 3 months nĩtũbataire gũkorwo twĩna contractor agĩũka gwaka barabara ĩrĩa tũratũrĩte tũreirwo maita maingĩ mũno. Na President akĩaria na aikari aya athiĩte na mbere kũhunjia ndeto cia BBI akiuga noyo njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ makenerera thithino yao kuona igoti rĩrĩa marĩhaga nĩ rĩgũcokio kũgerera mbeca makĩria matũra-inĩ. Rĩu nĩho hagakũguna we my friend, nĩ mbeca iria cia thirikari tondũ nĩ igoti rĩaku rĩongerereke nĩgetha rĩgũkinyĩre na nĩgetha mwana one basarĩ na nĩgetha mwana athome na nĩgetha thibitarĩ ciakwo na nĩgetha barabara ciakwo na nĩgetha thitima tuongerere na nĩgetha iganda ciakwo cigwakwo atĩa gũtarĩ mbia nĩgũkũhoteka na nĩkĩo ndĩramũria na gĩtĩo kĩingĩ mũno mwĩtĩkĩre tũnyitanĩre tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe na cira ũcio nĩguo tũrarĩ naguo. President akĩra aikari aya matige kũhenio na ndereti ya itonga na thĩni ateterithĩtie atĩ aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ na Kenya handũ ya Roma marabatara o gũtungatĩrwo. Na nĩgetha ũrĩa ũkathiĩ rũciũ tũkamenyaga atĩ ithuĩ haki itũ nĩrĩkinyagĩra mũndũ wa kawaida harĩa arĩ tũtekũria mũnene nũ kana nũ kana nũ no harĩ ũka kahinda ga gũthura mũnene ĩtiguo. No haha nĩ ithuĩ tũreikĩria kĩ? Nĩ ithuĩ tũreikĩria kura tondũ indo iria tũgũthiĩ kũheo nĩ citũ kana nĩ atĩa? Ĩtiguo. No thengia ya ũteti ũyũ President Kenyatta nĩorĩtie aikari kũiyũkia gĩthomo akiuga no kĩo kĩngĩguna andũ. Oho agĩkũmithia arĩa maratuma ndũgũ cia wendo na arutwo. Inyuĩ jeshi ĩno ngũmwĩra ona inyuĩ mwambĩrĩrie gũkorwo na mĩtugo ti ũhoro wa gũthiĩ gũcaragia tũirĩtu tũrĩ o cukuru mũgetagĩrĩra marĩkie gĩthomo ĩna inyuĩ nĩkĩ haraka ni ya nini jameni mos pole pole. Mũciĩ ũyũ nĩguo President agena na ndũmĩrĩri ya kũrehe ũtheri na kũrĩ mũingĩ ũrĩa uma nja amera atĩ mahĩtũkia BBI mĩtaratara ya ũthii wa na mbere teno nĩgũkorwo ĩgĩkinya matũra-inĩ mũno kũgerera mbeca iria igũkorwo igĩũka kũgerera thirikari cia kaunti. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti ya Nyĩrĩ njĩtagwo Martin Monene.